James Mwangi yakuire ciumia igĩrĩ hĩtũku, no mathiko make mabangĩtwo maita merĩ magĩtĩragio kũrũmĩrĩra ngucanio cia atumia a kerĩ arĩa maraharana nĩ ũndũ wa indo iria Mwangi atiga mũhuro wa riũa. Ithuĩ nĩ tũreyũvĩte atĩrĩrĩ, indo iria ithũkũmĩtwo kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, kairĩtu kau rĩ magayane, no iria ithũkũmĩtwo nĩ mũtumia ũcio wa mĩaka 27 rĩ gũtirĩ hĩndĩ kangĩgaĩrwo. Ũguo wendi witũ ithuĩ rĩ twende tũrithiĩ ũkĩimba tũthiĩ tũgathike. Kũringana na andũ ake a nyũmba, Mwangi ararĩ na atumia erĩ, no harĩ na ũrĩa ũrakungia wara akĩrega gwĩtĩkĩria kĩrore gĩa kũrutwo kwa mwĩrĩ wake nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Kĩjabe, ũgĩkwĩrwo arenda kũgaya indo iria mũtigairie aratigire. Tũteithĩrĩrio kĩhoto kĩa mwarĩ wa maitũ kĩoneke, tondũ hau nĩ haroneka hena ũndũ ũtarĩ mwega. Ta rĩu ira tũrathire gwa cibũ na nginya aretwo mũtumia ũcio na aretĩkĩra na aroiga atĩ we nĩegwĩka atĩ nĩ etĩkĩrĩte mũthuri ũcio athikwo. Rĩu ningĩ tũkĩroka rũcinĩ gwa cibũ tũkorire marũa ma igoti-inĩ. Rĩu ona ũkarigwo nĩ kĩĩ kĩrathiĩ, ũkona hau he kĩndũ kĩrahithwo. Andũ a itũra maumanĩte na gũthika irima rĩa kaburi rita rĩa kerĩ, gĩĩko kĩrĩa kĩgucĩrĩirie mũrũrũngano nginyagia wabici ya cibũ wa gĩcigo kĩa Rĩmuru. Makĩenda thirikari ĩteithĩrĩrie gũtuithania ngucanio ĩno nĩguo metĩkĩrio gũthika Mwangi, nacio nyũmba ciake igĩrĩ itigwo igĩciirĩra ũtonga wake. Ũyũ nĩ mwana wake nĩ wa form 4, ciana cia form 4 cirathi enda cimia rĩu ciake hakuhĩ igĩrĩ. Rĩu mwana ũyũ ageka kĩgerio kĩrĩkũ? Tũrenda tuohorerwo mwĩrĩ tũthike ta itũra, tondũ nĩ twathika irima rĩa mbere, rũciũ rĩu ũmũthĩ ũyũ tũgũthika irima rĩa kerĩ, na nĩ tũrarega tondũ na itũra ritũ nĩ egũtũthahĩria. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, tũtirĩ na bata na indo iria menacio. Kũrerĩkana ũmwe wa mũtumia nĩ woregete na maratathi ma bata marĩa mabatiĩ kũhũthĩka nĩguo mwĩrĩ ũrutwo mocarĩ. Tũraria wega na tũraiguithania na ũhoro wa kuga atĩ burial permit nĩ ũkũiga rĩ, senior chief arauga niĩ nĩ niĩ ndĩigaga nginya kĩbandĩ kĩu. Ũguo gĩtigo thiĩ na mũtumia ũyũ kana ũyũ. Aciari maugĩte nĩ meharĩirie kũiguithania atumia aya erĩ na makambĩrĩria mũbango wa mũtaratara wa kuoya indo cia mũthuri wao. Tũrenda ũhoro ũyũ twĩheo kĩhoto gitũ na ihenya, nĩgetha tũthike mũthuri wa my sister, nĩgetha ona my sister agĩe na thayũ na hatigoke ungumania, atige gũtunywo indo ciake tondũ nĩ haki yake. Rĩu ona agĩthi gũcugurikĩra nginya mathiko ma mũthuri wake, ĩrambindi akaheo ngari nĩ andũ a itũra gũkombora, na ena ngari ciake igĩrĩ. Irima rĩrĩa nĩ twathikĩte rĩa mbere tũgathika tũgekĩra mũramba. Rĩu nĩ kĩroko ndokire gũthima irima rĩngĩ rĩenjwo. O hĩndĩ ĩrĩa rĩka kwenjwo ndahũrĩrwo thimũ atĩ nĩ ateithie ningĩ nĩ okana kũti oda. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ araga indo ciene na hinya? O mũhiki arĩgĩkĩraga manyitana na mwanake thikũ igĩrĩ, mũtumia ũrĩa wĩikarĩte na mũrũme mĩaka 20 kana mĩaka 40 agatunywo indo. No gũkĩhanĩke ũguo. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Kũrĩ wa mũnene.